Tugacokia ngatho muno ni undu waku gukorwo ugithie na mbere na kunyitanira na ithui ni undu wa gucagura Kameme TV na ngakuririkania ati turakunyita imwe kwa imwe kuma guku Stanley's Heaven na twi guku nigetha gukorwo tugikurehera maundu imwe kwa imwe na kumagia muthenya wa ira turario guku twatugwo wega twarara tuokira twaria na tukire na ateti tuma na Dedenyoro na tuma na Eshimiwa kuma guku na ngakimenya ati ni mwakorwo mugithie na mbere na kwaririria maundu maingi ma uthii wa na mbere wa Murang'a County na riu ni kireka ringi ria keri ria kurunga igire na nigetha tumenye atiriri aikari a Murang'a County meguteithika atia na nikiona tukire na Broad Borders Housing Cooperative na nigetha moke matwire atiriri riu uhoro uyu wa gukorwo tugitheremia maundu mana maria president arenda gukorwo akihingia thiini wa ituge na utongoria wake ri umwe wa maundu macio ni uhoro wa wikari na ni turakiona mahinya ni matheremire mbeca citwaragwo county koguo andu ni magire gukorwo makiigithia na mbeca iria meyoneire na nikio Broad Borders umuthi tugukorwo tukeriria maundu megie waki wa manyumba na andu aikari a county ya Murang'a magiteithika atia Broad Borders gwa kahinda ka miaka 8 ni makoretwo magithii na mbere na gukorwo magithii na mbere na waki wa manyumba no muthi nikio tukiri na Kariuki wa Broad Borders na nigetha akorwo gitwira atiriri mena mibango iriku kwena maundu marathii na mbere na kurugurio na aikari magiteithika atia Kariuki uhoro wa rucini ni kwega biu tutigigukire guku kwanyu asante sana karibuni guo niguo mukiraga guku niguo tukiraga na ugagikora ni kundu kwega Murang'a anga tutigucoka ithui tugukara guku ni mwe karibu muno ikara asante no umageithie umere witagwo atia kamera ria haria mbere yaku umere witagwo atia niki wikaga na nigetha twambiririe asante sana thengiu muno wangeci na ndamugeithia inyuothe erori Kameme TV na ndamwira Kariuki haha niguo kumufundithia maundu meri matatu niguo ma uria mungika niguo muhote mugikinya ikinya riu ringi ria uigithia niguo na no wega muno ni kunyitanira na ithui na ningumuria mutikanyagania mitambo niguo tuthie na mbere na ugithomera haha Kariuki wetagwo Kariuki kana wina maritwa mangi ndina maritwa mangi tondu gwiciria ngire wa ritwa rimwe niguo njitagwo Samuel Kariuki niguo wa muthuri wetagwo Mwangi niguo na mutumia wetagwo Njeri niguo umire o guku nie nyumire kundu gwetagwo Ruiru Kiroko no guku nikuo ngirutagira biashara yakwa niguo asante Broad Borders ri yambiriirie ri na niki mwikaga Broad Borders ni yambirie miaka 10 mihituku na yambiririe kundu gwetagwo Nyahururu na Nyahururu gwitu Nyahururu nikuo kwa yambiririe Nyahururu na ku Nyahururu igitiga yeka maundu maingi muno maundu mega magikenia aikari aku a Nyahururu na niguo tuonire no wega tukorwo tugitheremia ka tugitambia uhoro uyu county ingi na ni tukoretwo tukurite tondu ni tuthiangite county ingi nyingi tugathie kundu ta Meru tugoka Tharaka Nithi Murang'a guku na tuthiite nginya Naikuru so ni tukoretwo tukurite na o kuu tuthiite ri ni tukoretwo tukigia a member kuu maka embrace kana makayuki uhoro ucio na hinya muno na makaona ni wega tukorwo tukinyitanira hamwe niguo na tukorwo tukimekara maundu maria tugikaga Broad Borders ni kimwikaga wa mbere wangecingiuga Broad Borders ni thathaiti ya amemba ni thothaiti thothaiti iria ciari cia tene twaiguaga good iria muigua tene cia kahua cia iria riu ino ni thathaiti ta icio no ino igakorwo nayo ri maundu maria ireka ri ni maundu megie uhoro wa uigithia wa migunda na waki wa manyumba tondu niguo giake nyumba ri no nginya ukorwo na handu inaho niguo uhote gukorwo ugiaka nyumba iyo no nginya ukorwo na gatiri koguo Kariuki ugithita na thi na mbere ri utiganu wa thothaiti na sako ri niki utiganu wa hatire na difference ati yo nene kana utiganu ucio munene no muno ri ungirora SACCOS ikoragwo ikiigithia no horo wa mbeca ugakorwo kuri andu maraiga mbeca ciao kuu ari angi magikombaga magathi gwika kaundu no ino itu itathathaiti ya Broad Borders kana thathaiti society teno ya housing ri ithui tutiikaga maundu ma wigithia wa mbeca ati deposit na debts tutikaga horo wa gukorwo kwina andu maraiga guku ari angi magikombagirwo ithui guku ngirehe mbeca ri kindu kiria ukoragwo gika ukoragwo kirehe mbeca tondu hena kindu urarihira hena ka property urarihira niguo mwisho gagakorwo gegaku no ndungirehe mbeca uguo blindly ati ni mbeca uratwara kwa Broad Borders guku no nginya ukorwo twambite tugakuonia hena kindu ureka atia na thathaiti nyingi o society he kiria ikoragwo
irongoreirie specialized nakio ti ati o society hena ndire na vision kiria ndiranyita Kariuki uri urauga ni atiriri thothaiti nigetha wingire ri no nginya ukorwo urongoreirie kindu either ni nyumba urenda kana ni mugunda urenda kaita ngirihira direct mugunda-ini utiganu wa kurehe kwanyu na kwirihira o uria ndirakirehe ni uriku ngugutwara karugano kanini tu utiganu wa guka guku na ringi guthie kwirihira kwi mundu ri ni undu wa kindu kimwe society ri taru ngirora nginya ritwa cooperative ni rimanicaga kaundu cooperative ni ta kunyitanire na gitumi kio guo ni riri taru no ndue itua nie ni nguthi kwiyethera mugunda na ndirenda mugunda ringi nguhe example ta guku tukire guku Murang'a njuge ndirenda mugunda haha Mukuyu niguo ingiuga gwetha mugunda Mukuyu niguo na eka imwe njirwo eka imwe ri irenda milioni cigana milioni 6 milioni 6 ndita Kariuki ri no ngoro ndiguciona ndi wiki no tunginyitanira twina wa ngeci tunyitanira mundu uria ungi na arata angitwite ni tukuhota kuona atiri tukuruta ngiri mundu 300 tuone mbeca icio milioni 3 na tuhote gwika atia gukorwo tukigia ikeo no riu ri hau niho uhoro wa thothaiti ukagira tugakorwo ta riu ithuĩ na ithuĩ eta broad borders tuti encourageaga mundu ati gukorwo ati ni urehuthia kuga ati nie ndingihota gukorwo ngigira kiria toni kia ngiri 400 iria ni indo iria cia ndore mena mbeca niguo undu ria twikaga tukwiraga uka tukagutwara karugendo wa mbere guku ri ndungĩigithia utari mumemba wa broad borders niguo to no nginya tukinyitanira tuge andu mena riciria riri riciria rimwe uguo undu ria wikaga tukuheaga fomu ukaihuria fomu iho ya membership nayo ikoragwo ya ngiri imwe tu waihuria fomu iyo ri ni ucoka ugatwaro ikinya ringi ria kugata share na share ici nicio cionanagia atiriri taruo nawe wa ngeci ni njui no kwa wicia maingi cia atumia handu mugikoragwo na ciama ici kiria mwikaga ri mutingihota incorporate kana kurehe mundu ungi wanja angikorwo mutire na riciria rimwe koguo no nginya mugikorwo murenda ngoru yanyu ni kugura matangi no nginya mukorwo wa mbere andu aya mundu ni mwamuingiria hari inyue mwamu convince mwamuiguithia mwamwira ithu twendaga kugura matangi koguo kindu kiria tugwika ri wa mbere uingire guku kiama-ini gitu tuhote kugura matangi mariku maria that's the same concept ya thothaiti ino na thothaiti iria ingi ciothe no nginya tuiguithanie atiriri ithui ni migunda tuguraga na tugagwakira na no nginya njurie kiuria Kariuki riu ni ri ndirenda kugura ndaikira thothaiti na ndirenda kugura mugunda wa milioni 2 ndihotaga gusave ciringi 50,000 kana ngiri mwisho wa mweri mugeterera nginya riria igakinya milioni 6 ni tugeterera tondu wa kindu kimwe hena kindu twambiriirie tugita etagwo deposit account nayo ngwiciria guku kwa broad borders ona andu aria ingi muno matwikite a member itu no makwire iyo ni account mateithĩtie muno ni niki tondu account ino ri yokire ni undu wa guteithia andu aria makoma kiuga nie ndire na mbeca ati nyingi cia gukorwo ni ndirahota kugura ringi kio na kia ngiri 300 no riu ri the moment twambiriria account ino ri account ino yo paritaga atiriri we no aigua wina ni hotaga kuona ringi ngiri 5 o mweri handu uratigia muhuko koguo kiria ungika ri uke uregister no gate share mwe yumaga ngiri 5 na share iria nini muno ungigata ri niguo hote gukorwo ukihingura account iyo no korwo mumemba kabisa mumemba full ni share 5 koguo ni share cia imwe ngiri 5 na share cia ngiri 5 share 5 koguo icio ni ngiri 25 niguo warikia kugata share icio ri tugakuhingurira account iyo o uria ndauga ndungihota gukorwo ukirihira kindu utaramenya niki kana ati ukarehe mbeca blindly koguo ikinya riria tugutwaraga riu ringi ni ria tuguthie tugutware mugunda ringi uge ni ndirenda share iria mwena cio citakiritie ngiri 300 tondu ni mukoragwo na inyue mwetheire andu ni tukoragwo twethete tukoragwo na migunda itu mingi muno koguo othe wigunda kuria twina ma branches ri koguo othe kwina migunda koguo tugugutwara tukuonye kia nikio giki mugunda wi baconed mugunda already wina bacon wina muteme bara na indo iria ciothe cirendekana mugunda-ini icio ciekuo amenities ciothe koguo tukuonia kia nikio giki wa buku kia namba 2 ri kuma kiambiriria step iria wakinya oko wa buku kia namba 2 kia kiu gikurimi-ini gigiaku kana ukuoya mwaka mugima kurihira ukirikia kuriha ciringi yaku ya mwisho kia kiu gigakorwo ni mukoragwo na time limit ya riri ici nicio kia giki ni giki ukurihira kwa ihinda riri time limit iho tondu this is a business ni biashara na ringi kwi mundu ungikira riu no ukirihire akiuga ni ngurihira miaka 10 time limit iho no time limit ino ri ndikoragwo ati ni specified terms ini citu kiria ikaga ri agikorwo ni kia wa book ri ukaga wabici tukandikanira agreement
na agreement ino tukiandika ri twandikaga tugiguthikiriria we na nawe ugathi tuka express hari we tukakwira riu ri kia giki time limit yake ri ringi ni mwaka umwe nawe ugaturehi mwaka umwe ndingihota so I think nyino muhe mwaka umwe na ringi mieri 6 so nituraga nginya hinya waku wa kimbeca kuringana uria ukwiyaririria na hinya ucio waku wa kimbeca niguo gutuma twandike agreement iyo tukiuge angikorwo wangeci twamuhe mwaka umwe na nuthu koguo ni mukurora uria mundu aigaga mbeca ciake time limit iyo niyo itumaga twiki ati time limit tukuheaga kuringana hinya waku na hinya waku wa muhuko mwina memba igana members turi na ingi ndingihota gukwira ati njugwire turi memba 10,000 na kindu no tondu twaringi ira kuri kundu amemba maraingirire iyo kuri kundu taru na thaa ici turaria nawe afici tondu cikire hingure amemba no marathi na mbere na gwika atia na kuingira no amemba ithu nitukinyitie 10,000 plus niguo 10,000 members and above mundu angiriha nyumba acokia kare tuge ni nyumba kana ni mugunda acokia karemererwo ni kuriha wa mbere tugaga atiriri hena power ya communication kana kwaria tondu tariu ri ona ingithi njoerwo ni handu ri njoke ndwike roni ru ni ndoya no ihinda riakwa ria kuriha ikoragwo i mweri 10 o mweri 10 ino yakinya ri ngoro ndirahura thimu kana ngathi kuria bank halls ngearia ngauga ni mweri 10 ndikuhota gukorwo nyonete mbeca ona no mone tari negligence na moneka ta hihi ta ndirenda kweherera ki ta ndirenda kurira majukumu mau koguo kiria twikaga ri it's good to communicate ni wega kwaraniria kuri andu marakoretwo makiririo muno andu a Kenya muno na andu a Gikuyu ri ni tukoragwo na kwenda kuigithia muno na andu rimwe matienga gwika uthuthuria magikaiga mbeca handu na andu magaikorwo ni mararira muno ni undu wa hihi ni marathire kindu kirahaguka kindu kiandikithie nginya ni thirikari gikahaguka andu magatigwo makirira ni mitaratara iriku kana ni ki mundu agire kuhuthira mitaratara iriku akiona haria kuigithia ciringi yake ndikore thank you muno ni kiuria kiu na njuge ndi sorry muno ni undu wa maundu mau makoretwo ho na tondu maundu mangi matikoragwo mabangitwo ati ni makumira ringi maumiraga mundu gutari na umenyo no riu ri ni undu ringi advice a Kenya ta riu ni ndauga tukoragwo broad borders ingiuka ta riu gwete broad borders mundu amigweri kuri andu matengeraga na ihenya muno na mugiku ni ugire ihenya riri na kwa ihatha kuri andu matengeraga na ndarenda kwamba gwika atia kwamba guchunguza kurora amenye andu aya mahana atia broad borders ri ni makinya mariku ikinyite andu aria maigithitie broad borders ri maragia atia horo wa broad borders nona na riu ri andu undu ringiuga ri matingitigira mundu ndagirwo ni gwitigira ati ni kuigithia tondu angiciona yo ngithi handu dukaini supermarket uthii ugure wathi kugura macani makunywa uthii na noti ya ngiri utekumenya kana ni fake uthii urutire shop cashier uria ukithi kuri hakwira noti ino ni fake ndungitigira ati rucio guthi na kugwetha ngiri noti ingi ya ngiri ati niguo uthii ugure macani ndungitigira kana tondu nuona notire ni fake koguo kindaingira ri we no riu jukumu yaku ona noti ya ngiri mbere uthiite gutwara mbere ya andu to no ukinyitwo ri ukamba ukamirora ugure twamirora thitima-ini kana utheri-ini woneka kana ni original ni urona thirikari tera goithia aigithia tondu nuona gukiri na andu macaguritwo marugamagirira mathothaiti ta riu ni njo inyuĩ ni mwathuthuririo na kwina mitaratara iria yagire gukorwo ikihuthirwo SACCOs otaguo SACCOs ciothe ona iri guaga ri cikoragwo cigereire mitaratara no thuthuria wa thirikari ndurona thirikari tera goithia a Kenya gukorwo ati mu Kenya no aiywo ukionaga ugimenyaga ati no matikiririe na makiheana marua tari inyuĩ ni muthuthuragio ithu ni tuthuthuragio na hena makinya hihi ngienda andu mamenye tondu hena difference ya maundu maingi muno ya tari uri ino ithathaiti ri ino ti organization ya mundu umwe ino ni organization ya andu aingi na ni handu ati mwaka ugithira oguo ri no nginya njite andu aya othe ndamahe mathabu ma o mwaka no na SACCOs tiguo ikoragwo ona SACCOs no gwihana no nginya ndimete na wona ndiragwita ri no wagirwo ni kuria kiuria tondu ni mbeca cia kuigithitie guku na taru ithu twina IGM mweri wa kana niguo twina IGM na IGM iyo ri no nginya tukera andu uria tukoretwo tugika na tumere mathabu manyu kana mbeca cianyu uria ikoretwo ikirutithia wira na andu aria magikoretwo mahetukire moko-ini maitu ri no ma test mauge ni ndaheirwo taito kana ndikihetwo no riu ri thirikari ndingiuga mitaratara yo too strong ni riri gwakorwo kambuni imwe ri kana thathaiti imwe ri
itirenda kurumirira mitaratara iriku na angikorwo no hihi no njurio no nyone ni nyonete thirikari ni yoete mitaratara strong ni undu andu aria makoretwo ringi makirira na ngona merethereirie andu marire nigetha moe mitaratara but anyway no nyende kumenya atiriri the four agendas cia president ni imwe yamo ni waki wa manyumba na kuhe andu ingi muikaro na gukirora kuringana na uria uthuthuritio atigetie miaka minini na kiroto kiu no kirege kuhinga nigetha gukinyeria ona korwo ni kuota ya kiroto kiu ri niki kiageire gwikwo kuona inyu mwe thiini wa miakire gukinyereria kiroto gia president ngwiciria kiuria kiu ni kiega muno tondu wa mbere ri thiini wa agenda icio ri ya mbere na ngwiciria strong ni ya housing gutigirira ati andu othe ni mahota gwika atia kugia na wikaro na undu ria thirikari yagirirwo ni gwika ri ni yagirirwo ni ku invite nginya aigithia kuma na nja moke tondu guku twina ngwiciria twina assets nyingi muno twagirwo ni gukorwo tukiingira twike tuigithie kana twake manyumba kuu na andu macoke maheo empowerment kana maheo hinya niguo mahote gukorwo magika kugura no kone nyumba ta icio tondu tariu ngwiciria ithui project ira tureka ya housing ri ndiri bracket iria thirikari igite ri ya gukorwo nyumba iyo ni rendio ri ndiri na goro tondu ni kuma 700,000 nginya milioni 1 na ndigwiciria ona mukenya wa kawaida ri ndangikorwo akiaga ati maybe 700,000 ya gukorwo agika atia akigura nyumba ta iyo koguo angihota kuheo hinya na heo mitaratara miega ati ya mirihire mundu ucio ni akohota gukorwo akigia nyumba iyo niguo turathii na mbere na kwaraniria na Kariuki kuma guku Stanley Haven guku mucii munene wa Murang'a County na turathii na mbere na kwaririria maundu megi miakire ya nyumba na tukiri na Broadways cooperative housing cooperative na meha nigetha gutwarwo magitwira wigithia na nitugukorwo tukiaririria maundu maingi megi kiria mena kio mitaratara ya nyumba ungionera atia ungiaka atia na ungihota atia gukorwo kiigithia nao na ndirakimenya andu no marathii na mbere na kunyitanira na ithui na ngakiona thiini wa Facebook no ukorwo kiuria twaririe thiini wa Facebook page itu Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter na nigetha thii na mbere na gukorwo ngithoma uria andu marathii na mbere na kunyitanira mwena wa county ino ya Murang'a niki mwina kio Kariuki products citu twina nyingi ya mbere niyo ndakwira ya shares na ingitua gutariria hanini wangeci product ya share ni investment kana wigithia kando na wigithia wa properties kana wigithia wa manyumba kana migunda na product ino ya share ri ni iteithagiriria mundu tondu o mwisho wa mwaka tarugo ndirakwira mweri wa kana twina IGM andu ni magakorwo makiheo dividend na tondu ithui tutikoragwo tugithutukania ithui nginya ikundi chamas ni maingiraga thiini wa broad borders magakahota ku invest me gikundi koguo ithui twiraga andu atiriri ona ungikorwo wi gikundi ni fulani na gikundi giaku nikiingira thiini wa broad borders nikiregister ta member na nikiagura share ona we individual we mundu kiumbe ni ukwenda wiki atia uingire tondu tariu gikundi kingiuka kiheo dividend tuge kwa muhana ni maheo 10,000 dividend ona we gikundi ni kiu ri ni gukora ni weka atia ni waheo 10,000 uguo gikundi gikuheo 10,000 nawe heo 10,000 kareke njuri atiri to no ugo horo wa dividends citaragwo kuringana na mbeca iria wigithitie itaragwo kuringana na mbeca iria nacio cia shares ciaku riu angikorwo shares cia kambuni tuge tugikundi gia tumia ni twina shares cia 10,000 mucoka mu depositagira account ni yao na macoka kuneo atia ta member uria twikaga ri thaici maundu ni mahuthire koguo tariu me GM okohe kuria tugagikorwo tugicamania hindi yo meku AGM ini twatangatha dividend ya rikia gutangathwo henda bengi tukoragwo tukiwaka nacio koguo mambagia gutuma dividend ndagika iyo yatangathwo oko ni yatangathwo atira heano na rate ya 12%. Rate ya 12% yo kana 10,000 thaicio angecio no gikoe mucamanio ini kuri angi mbeca ireflectagira account ini hau mwe hau tondu itumagwo thiini wa account yaku ya M-Pesa tondu ni undu wa maundu maingi niguo no nyende kumenya riu hindi no moigira thiini wa hindi waingira thiini wa the society ri na ni wambia kuigithia hihi ni ugire waremererwo mundu ekaga ati ni kwaraniria mwaranagiria waremererwo ri uga communicate no decidaga project iria mwina cio thiini wa society yanyu project iria twina cio ri idecidagwo ni members no nginya tutiguraga migunda uguo blindly tondu ni twi involvaga
twikaga due diligence ya kugura migunda. One, tukamenya thirikari ri niturone giaka muno mabara na guku tondu no nginya twambe tucemanie na the planners, county planners, county yo tura invest tucemanie nao matwire guku ni gubangitwo gwakwo mabarabara na kuringana taru andu aingi guku Murang'a, for example heana example ya guku Murang'a, ti andu aingi ungiuria guku Murang'a ati kana ni kuri ya strip makwira ni kuri and the funniest thing Murang'a ni kuri ya strip ngoragwo ku Murang'a ni kuri ya strip kundu gwitagwo Kambirwa na ya strip yo ikambirwa ri thaici andu a Murang'a nijo ne marona mabarabara maingi muno marakwo thiini wa mwena wa Rokotwendi na Rokotwendi yari na ngumo njeru muno. Rokotwendi ni kundu kwaho gwatuikaga ati ku ndingienda guikaranie no thaici mundu wothe wa Murang'a thaici marauma tauni tondu tauni ni kihurire riu irakwa manyumba ma biashara magathi guikara ku magathi gwaka mana ku Kambirwa na tariu ni njui andu aingi ni moi ni tukoragwo na project na ku kiuria ni riri niki kingituma ni tutengeraga muno na ku mwena wa Kambirwa ni tondu ni twambire tukirora tugikara na andu acio planners account magatwira kundu guku airstrip ino no ikahingurwo na wewe muira wakwa ni njui ni ronire tariu airstrip ya Nyeri ikihingurwo so maundu mathia makurite na ni undu wa undu wa devolution ri maundu marathi macenjetie thiini wa county koguo kuria kundu gwitagwo Kambirwa airstrip ino ni njui no ikuhinguka tondu right now ni njui hena funds ciho cia kuhingura cia gukorwo ikihingura airstrip iyo so nikio retha ici turatengera na ku ona tariu kiroko umuthi ni tugukorwo tukiraunchi mugunda kundu gwitagwo Kambirwa ndauma haha ndiratengera Kambirwa tugukorwo tukiraunchi mugunda ku turenda gwaka ku turenda gukorwo na andu 207 project ino peke yake 207 igukorwo gated community na ni handu hacenjetie muno ku ni kundu gucenjetie 100%. Urauga ni umuthi after ha nigetha kuingira thiini wa andu acio magana meri hena mieke mieke iho actually mieke mugunda ucio ni very virgin nduri urambia kwendio kana ki so mieke iho koguo mundu ngirenda no nginya aingire mundu ngirenda yandikithie thiini wa thothaiti ukwenda ri thaici turama invite moke na wiki ino tugukorwo tukiendia brand yo wiki ino yothe mundu ugukorwo abatarite ni guka tuthie aihurie form yo arihe 1000 mundu arabatara niki mundu arabatara yo ID na the booking fee na the booking fee ri iyo ikoragwo 50% yo ria kia kirauma no mundu agikigwa ndari na 50% ri no gwika atia no kwiyariaragia so booking should be 50,000 and above. Haya tukiririria uhoro wa waki wa manyumba na mbeca ri affordable housing ni turona gukoragwo na utiganu munene thiini wa wendia wa nyumba no ukore nyumba imwe rendio hena nyumba haha na ingi haha ino rendio milioni 10 na ino milioni 5 ni kwagaga andu a kuiganania mathogora niki gutia na mbere guthia atiriri wa ngeci na kiuria kiu ni kiega tondu tariu ri ona tureheke nguhe example na nyumba cia gukombora ona riu twambe tutige uhoro wa kwendia nyumba ya gukombora ni uthia ugakora atiriri nyumba ciakitwo haha hena apartment na haha henayo no ino ri one bedroom irarihio 15,000 na haha one bedroom irarihio 20,000 hena difference ni tondu wa gukorwo atiriri mundu uria ri agiaka ri ringi hena uria a designire nyumba yake either size ni nene na igakorwo ringi ni modern ni modern wegega koguo nyumba iyo ri ugakora ndangimirihia undu umwe tondu andu nao ni mendire lavish maisha mega koguo ingiona nyumba iria ni njega ni thakari niona ni no ngutengera na tugaga ni kufika bei niguo njigua hujafika bei hujatosha bei sasa kama nitafika bei ni nguthi njikare ya goro angikorwo ino ingi ni gukorwo cheap kiasi ri nayo ni nguthi but don't you duona ta hakoragwo na difference nene ta thirikari yagire kuingirira nigetha atiriri uyu uratunyana ri atige gutunyana kana gutiagirire kuiga ni undu wa Wanjiku nake ndagagikorwo ni arahinyiririo muno nake uri ungi no mahinya ni matiganite ya ni hagiriru na standardization ni hagiriru no gukona standardization ya riri ya agikorwo ni kundu ta guku Murang'a kana kundu kuria kungi nyumba icio ciagirwo no gukorwo ringi itirakiria bracket fulani itirakiria ringi milioni ta 5 uguo agikorwo ni kwendio rendio na ngwiciria kaundu kau keho tondu ndarora thiini wa terms iria ciho cia affordable housing ri ni hekiritwo bracket nyumba ciagirwo no kwendio from maybe 700,000 to 2 point something koguo ni bracket iyo iho no naga kambuni iria cirakenda ringi kwa exaggerate price na iyo riu nicio ciagirwo gukorwo igikorwo
cihocokie price cia othe to ngwiciria ana angikono waki ona angikono urenda ku modernize nyumba yaku ugiaka miake undu ikuhota ku fit bracket ini yo niguo o mundu wothe mukenya wothe ahota gwika atia ahota gukorwo akihota ku afford wina mwihoko ati kiroto kia president kia gukorwo akieka nyumba cia andu tamu yake ni gukorwo giakinyanira na angikorwo gitigukinyanira gikuoya kahinda kaigana atia nie ndina mwihoko tondu ndirona taru ngwenda gucokeria president ngatho ngwiciria everyone Kenya ngima andu othe ni marona ni aratinda ki insist ona CS ake mundu tararuta wira arerwo ehere uria wahota wira eketea oketongwiciria president kindu kiria arenda gwikari ni arenda gutengeria riciria riu riake tamu yo nayo ri akorwo ono korwo ndagukorwo arikia 100% at least maybe 60% ni ukorwo achieve na nie ndina mwihoko kuringana na uguo ndirona akiruta wira ndina mwihoko ni wira ucio ni ukorwo akinyanira niguo turathi na mbere na kunyitanira na Kariuki turi Stanley Haven guku mwena wa Murang'a County na ngakiona thini wa Facebook kuri andu marathi na mbere na kunyitanira na ithui na gukorwo makiuria ciuria itiganite gwambiriria haha ngakiona mundu gwitwo Willy Machocho atongoria twina mena roho wa udahi ni thengio ni guturehera Kameme TV Murang'a County Silver Mist Garage Bypass Roy Business Community akiuga well represented Owen Anthony Mwagi akiuga St. Louis Missouri tuned congratulations mundu gwitwo Mwainaina Shakes Honorable Geoffrey Mwaura ni thengio muno Masikihara tuned mundu gwitwo Shishi Rose Murang'a Town watching giba nitokire kwa nyumo the Shishi Alice mundu gwitwo Gima Alice akakiuga Gima Alice dekwe muno thengio ni kwirorera Wangari wa Nyakairo Nyamakima ni turamunyitanira na ithwe Lydia Paul tuned from Jor na mundu gwitwo Kamau agakiuria atiriri ta shokera maundu megie airstrip yo na niki murathi na mbere aroria ati wauga kiria mwina kio niki horocio wa airstrip ri ndauga tura target mwena ucio each and every county twathire ni twambaga gwikara na county planners tukamenya what's going on in this niki kirathi na mbere county ino koguo makuringana development kuria iroretio ri ku ni kuna ithuĩ tutengeraga na ngeci ndu muingi kwira ni ati tariu no njigue uru muno thiete handu ngagura kiea ngagura kiea 300 gigacoka kanina miaka ingi 3 gitari gia therema na muthungu ugire wega the best investment on earth is earth koguo tariu ku kambirwa kira tureka ri ni twaria raizire development nyingi ni irarorio nako ni thirikari nginya the national government koguo na tukimenya airstrip yo already ni igirwo mbeca tondu each and every county ngwiceni agirwo na gukona airstrip yayo na tariu ithuĩ tũgĩthiĩ nĩ twĩkĩte project over 20 projects mĩgũnda mĩnene ya kuma ĩka 200 ya kuma share 200 tugakorwo tukiendia tukadispose andu mahote kwambia ku develop na maikare ku tugakorwo tukidevelop kundu nginya andu mararehe maroka gwaka mathibitari koguo specifically project iyo ndarauga uhoro wayo umuthiri iyo turamira ucio muthi tondu turenda kumitua gated community na ona andu aria meguthie magukorwo magithi ku ni mekuona already andu ni mambitie gusettle in the neighborhood koguo iyo ni tondu ni turamenya hau ni hagukorwo na ki ni hagukorwo na upcoming homes nyingi muno no nyende kumenya atiriri ni nyumba cia andu guikara ni cia gukomborithia kana ni cia ki nyumba icio turaka ri ni nyumba turaka twenderia andu nyumba ciao cia guikara na nyumba icio tugukorwo tithwe turaka no tura invite andu tondu mugunda ni munene muno ri we are inviting andu aria nginya marenda gwaka nyumba ciao cia kwendia so ni project igukorwo a project vast muno tondu no nginya irehe nginya investor akumanja haya turathi na mbere na gukorwo tukiaraniria nawe na njoy kuria Murang'a County turikiri kuo twina Njenga wa Wambui gwikinyitie onake na nigetha akorwo agitwira maundu na andu a county ya Murang'a ona makorwo makiaraniria na ithue na nigetha mamenye matwire kiria marenda maundu maria mangienda gukorwo makirorwo ni atongoria ao na ndikio twina Njenga wa Wambui thiini wa county town ya Murang'a akiaraniria na andu Njenga hihi no ukorwo ni urajigua na no unjire ni maundu mariku andu a Murang'a marauga atia na murona na mwena uriku
Ni ngatho muno makiria wa Gaci wi kuria mwena wa studio na ni mande guku mwena wa Murang'a guku tauni ya Murang'a na ni ndirenda tukorwo tukiaraniria na andu a boda boda aria marenda kumenya makiria megie sako ino na hihi ni megukorwo makiuria ciuria cigano na ni ngwenda nyambiririe na muthuri wi haha ambe atwire etagwo atia na aumite mwena uriku na hihi kiuria giaku ri kiegie sako ino ri na undu uria hihi ungikienda gukorwo ukienda kumenya ri ni uriku. Amaritwa njitagwo Kung'u na nĩ thengio no nyende kũria kĩũria kũrĩ mũrũgamĩrĩri ũyũ wa Broad Bodas njũrie kana nĩ mekĩrĩte mĩkakati ya andũ a boda boda ũrĩa mangĩteithĩka na sako ĩno yao nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũkorwo twĩ na nyũmba citũ kana mĩgũnda itũ tondũ tũtirĩ twamenyana no tũkene mũno tondũ nĩ nyonaga makĩhetũka na ngari ya stage ya gwitũ ya Mũgoiri moke matũtarĩrie ũrĩa tũngĩteithĩka na mangĩka ũguo no tũkene ona ithuĩ tugage nĩ tũrĩ na kĩndũ gitũ to wĩra wa gũtuĩka tũrathũkũma tũkahũrwo nĩ rũhuho tũkaihũthĩra na tũtirona kũrĩa tũngĩiga no mangĩũka matuonie njĩra no tũkene mũno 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 na nĩguo tũngĩenda tũkorwo harĩa stage ya Mũkũyũ njĩra ya Mũgoiri ũngĩũka hau no ũtũteithie ũrĩa tũngĩteithĩka. Thengio muno muno reke njigue kiuria kia muthuri ungi wi haha unjire witagwo atia umite mwena uriku na hihi kiuria giaku kwi andu aya a Broad Bodas ri ukumoria atia? Ha maritwa makwa njitagwo Charles Mwangi na niĩ kiuria gakwa nĩ kũrĩ Broad Bodas nĩ atĩ gwitũ nĩ Mũgoiri nyumĩte Mũgoiri kĩũndũ gwĩtagwo Kĩria. Broad Bodas ndĩmĩonagĩra oro gũkũ taũni no gwitũ tũtimonaga koguo ona niĩ ndirĩ na ũgĩ wao atĩ nĩ marĩ gĩkundi ta kĩu gĩa kũgũrĩra andũ mĩgũnda na niĩ no nyende matũkuhĩrĩrie ona gwitũ macinani tondũ rĩu twoka gũkũ taũni andũ a gĩcagi matimenyaga kana nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu na rĩu no twende ona ithuĩ tũkorwo tũkĩjoini Broad Bodas nĩgetha tũkorwo tũkĩgũrĩrwo mĩgũnda na no twende nĩ ũndũ wa kũgũra share tondũ rĩu mĩgũnda nĩ yakĩnyiha andũ mainvestaga manyũmba-inĩ na ithuĩ no twende kũinvest kũu kwa Broad Bodas tondũ niĩ tani nĩ njiguĩte kũndũ magũrĩire andũ mĩgũnda na gũkũ Sagana no nyende matũkuhĩrĩrie macinani mũno nĩ Mũgoiri. Na itarĩkĩtie kiuria giakwa kia muthia kwi kana kiuria kia andu aya boda boda kia muthia ni ngwenda tuigue na muthuri ungi wi haha anjire etagwo atia ni ndirona agemetie boda boda yake muno makiria na wira ni aurutite ta njira witagwo atia umire ku kana kwanyu ni ku na hihi kuringana nawe ri maundu megie sako ni maundu mariku makugiaga na ungienda kuria atia kuria mwena wa studio ungienda kuria kiuria giaku kuri andu aya a Broad Bodas kiriku? Maritwa njitagwo Francis Kamurugu nyumite Kiawambeu iria guku Murang'a. Riu kiuria ingienda kuria Broad Bodas ni uria mangituteithia atia ithuĩ ta hũri biacara nduthi tutuĩke nĩ tũrĩ yani twekezage nao nĩ ũndũ ona ithuĩ wĩra to kũhũthĩra mbeca ũguo bure na tũtirona kũrĩa irathi no twende kwĩnjenga ũguo na ithuĩ twĩ anake aigana ũna ũguo tuone twathiĩ handũ hanene tutuĩke a gũteithĩka ona ithuĩ. Wangeci ngwihoka nĩ wakorwo ũkĩigua icio nĩ imwe cia ciũria iria andu a gũkũ mwena wa Murang'a maroria makienda kumenya hihi mangĩkorwo magĩteithĩka atia hoka nĩ maũndũ megie kũigithia na ngĩgũcokia kũrĩa studio wambe ũkorwo hihi tũkĩigua anja cia ciũria ici makorwo magĩcokia na oho nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcokereria na ndereti na athuri aya me haha ũguo a boda boda gũkũ mwena wa Murang'a kũrĩ we studio. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũcio nĩ Njenga wa Mbui ekũrĩa Murang'a taũni-inĩ magĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari na tugacokia ngatho mũno aikari a Murang'a County nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Ngakũririkania twĩ Stanley Haven Hotel na nĩ tũnyitĩtwo ũgeni wega mũno tukaheo irio kuma ira tũrarĩa gũkũ. Tugacokia ngatho mũno nĩ ũtugi wa andũ a county ya Murang'a na nĩkĩo twĩna Broadways onao housing cooperative na nĩgetha nao magĩkorwo magĩtwĩra maũndũ maingĩ. Tukiuma hau mbere nĩ twakorwo tukĩarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgwatĩra nyũmba na bei ya raithi na nĩ ũrakĩona mahinya nĩ maikũikũrũkire thĩinĩ wa county koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kwaga gũkorwo kĩgwatĩra nyũmba na bei ĩrĩa yagĩrĩire no thii wa na mbere ndũkareke mwana witũ ũkũhĩtũke. Kwĩna andũ mangĩgũteithĩrĩria mbeca ici wonaga ciĩ na andũ na manyũmba manene tio amwe ti kwĩyakĩra meyakagĩra nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na andũ arĩa mena ũhoti na wa gũgũtheremia we na nĩkĩo tũkĩrĩ na Broadways. Kariuki nĩ twacokereria nĩ twakorwo wona Njenga wa Mbui ekũrĩa
town ni araria na andu aikari na ni turakena muno ni undu wanyu gukorwo mugitunyita ugeni guku county-ini ya Murang'a no kiuria kiria ndina kio ni riri na muno mbeu njithi kwanza ngakena muno ni undu we wi mundu munini mbeu njithi no makorwo makiingira thiini wa cooperative-ini yanyu mbeu njithi no makorwo makiingira tondu gwiciria ungirora for example ungirora registration form yitu haria rugongo he handu akorwo handikitwo personal details na personal details ici ri no wingire wi mundu kiumbe no wingire hau ha mundu kiumbe ri niho nginya hara incorporate mundu munini mundu mbeu njithi na ona kana mundu hihi muniarangu na no wingire wi junior member ni aciari aria menda ku invest kana kuigithiria ciana ciao itakinyitie miaka 18 no mundu no ingire no tuingire ta chama kana a company koguo icio nicio personal details iria andu aria makoragwo mangihota gukorwo makiingira thiini wa broad borders so thutha wa kuihuria form iyo ri ni ikinya riu ringi njugire ria kugata share tondu share imwe yumaga 5,000 ukagata share iria nini minimum ni share 5 tugaga a minimum of 5 shares cigutuaga a full member ugakorwo riu we no wambia kwenja o shares ni mbeca cigana o share imwe ri ni 5,000 riu 25,000 25,000 mundu ta andu aria arimi anini ta boda ri mwina project yao mwina kindu kiao hau riu niho njugire horo wa account ino twitaga deposit account tondu tacio ri kwi mundu ukaga kauga atiriri yes ni de register ni ndaihuria form iyo na 1,000 but ndire na ngiri ci 25 ati o hamwe ciothe ati ngoro ngiruta riu ndwike member full tondu kiria tumatwaraga ikinya gwa ikinya tondu thabari ndaye kembagia na ikinya rimwe ni akiambiriria ikinya ria ku register koguo ikinya riri ringi ri no ugatagire share we ona 5,000 ona 2,000 ona 2,000 cigana ona ugoka ugekatia ugekira ugakorwo ukigatira share icio niguo na riu ni kurikiriria turarikiriria kuri undu ngenda mbeu njithi ni njenda mundu munini akiariria mbeu njithi ni turona muno county citu muno cia Mount Kenya gicigo kwina mathina maingi muno no nduri waigua ati na guku Kakamega ati anga kwina andu maraheo mbeca ni undu wa unyui wa njohi ni urakiona kundu ta Kiambu na andu aciana icio ni citu thina wa mbeu njithi ya Mount Kenya region niki thina wa mbeu okay reke nyambiririe na kuga u taru ni yes ona kuria ndutaga wira kwa Broad Borders Housing Cooperative ndugoka ku ukore okay bracket ya andu aria me ku age ni gutiri mundu ukiritie miaka 33 now not unless maybe aria me supervisory na some of the management acio ringi ni ukuona ni makiritie tu miaka no ayangi aria twi wabici ayangi twi field andu acio othe twi bracket ni imwe ya ringi 25 to 30 na undu ringi uga ri chairman witu tariu ni atwira kaundu agatwira atiriri andu ni matige gwitua ki tuthemere akiuga ugu akorwo akimanisha atiriri mundu ni atige kwiyoya tate we no uteithirio we no uheirwo mbeca wike kaundu kana serikali saidia riu thaa ici ti maundu ma guteithio ona ningi haria thirikari irathie thiete ri irauga let's create job opportunities handu ha kuheo ati thome ni thi ngande ko wira ri let's create opportunities ndukimaririe mbeu njithi acio kamera iyo imbere yaku thank you muno undu ringira mbeu njithi thiini wa Kenya ino itu ni ati reke twirutanirie reke turute maguru ngonia riri nirio ihinda riria tungiuga ati twina opportunities cia gwika kana tumieke twagwika maundu manene na tondu nie ni njui no nyende ona twaranirie nao at personal levels ahi mundu ngiigua ati ta nie anga de muno nio kenjerere ngoragwo ni thaici koragwo Murang'a tondu twina headquarters ci Murang'a town handu hetagwo Muchai building kana ona hurire thimu na number 0792 888 601 niguo na kiugo kia mwisho turikie riu kiugo kia mwisho ringiuga ri wa mbere ndi mukenu muno ni gukorwo mwi guku Murang'a na ni kundu turageria gukuria na Ngai amurathime muno mwita Kameme fraternity yothe ya Media Max Ngai amurathime pio na niguo tuhote gukorwo turi hamwe thengio muno Kariuki ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na gukira tene nigetha utunyitie ugeni guku kaunti ya Murang'a mwiroreri tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ gucagura Kameme TV gututua namba ĩmwe na miaka 2 tu ucio ti undu muhuthu tuoyaga na wi undu muritu muno na Ngai wa muoyo kurathime twi Stanley Haven guku mwena wa kaunti ya Murang'a